Olgitwa dinabe na kumunyito geni muno thiini wa tabarira ya Drumeni ni ceceni ya Inoro TV hoine wo muthi ari hoine oria tugucoka tukirokera ucio nayo budget ya bũrũri igikorwo igitemanio kuria thiini wa bunge kurerikana ino nio budget imwe iria nene muno thiini wa budget iria ciana thomo thiini wa bũrũri uyu trilioni 3.6 nio yagirwo nio kana igiteirwo gukorwo igitemanio muthenya wa rucio kuria thiini wa bunge na kumiandiria oino uyu na tugoro tukimenya kiria tugukorwo tugigeterera muthenya wa rucio kuma kuri ekuru atani twina muthuriti Geoffrey Wadeto ni mutaalamu wa maundu megie wonjoria na utonga. Asante sana na karibu sana thiini wa tabarira ya Drumeni. Thengi muno Michael Jega ni kugwata ugeni guku ceceni ya Inoro TV. Karibu. Asante sana. Kwanyu ni kimwatukiria kuria gwitu tetu ni ukene bũrũri turimaga macani na kahua na ni ukwe icio nicio indo imwe ire ikoretwo ihatikitwo muno thogora wa macani thogora wa kahua ndurathie wega niturajia kugeria kurima indo ingi ta ngandania na avocado no nacio ngandania mwaka wa iraturaga ngoro tondu turaguragirwo 250 miaka iriho irathirite ciroka ciraikoroka irakinya ciringi 30 ciringi 50 riu bũrũri uyu ndigagwo murimi akirore nako no icio ni turiguka kurunga muthenya ungi tuli ciruga. Asante sana ngero goithie muno ni muthuri ugwitwo Cyrus wa Njohi. Thengio muno emitambo-ine murutite wira nake muno kuria kwa Safaricom ni murata wakwa muno na ni ujitikirie ngigeithie athikiriria kana eroreri othe Inoro TV o kuria maruma aria mari bũrũri-ini witu na aria maratuona kuma thi cia kuraya na jenga tondu kiragwo yanagiria o kayo ri ujitikirie ngeithie na njira ya mwanya eroreri akuria gwitu tetu kundagweta ni njikuri aingi muno mari mitambo-ini magitwirorera toni tumaragiria tukamatara maita maingi othe ni ndamageithia kuri makunyandikire makanjira na ugwete ni aingi muno ndikane gukihota ukimagweta no othe ni mageithike. Asanti ni budget yetereirwo muno muthenya wa rucio igetererwo ti tondu uria ejega na ti tondu uria ejuru no ni tondu andu wa mbere kwamba gukimaka trilioni 3.6 ndi maoni maku ni mariko ino iretwika ni imwe ya iria nene muno ya nathomo thiini wa bũrũri uyu tugicoka na thutha tukoretwo budget itu ikiongerereka o mwaka ngwiciria ni hingo ya thirikari ya mugathe Uhuru muigai wa Kenyatta kwagwetirwo budget ya trilioni na kiuma ngwiciria trilioni 1.2 igithiugo ya batete trilioni 1.8 tuthiete oguo turaumire trilioni 3.1 riu tuli trilioni 3.6 niyo etagwo 3.66 trillion na ni mane budget nene no ngwiciria nigetha tuhote kumithathaura wega tondu tugaga njenga tuoka tabarira-ini teno tutikwenda kuhe andu kiria njitaga kirira kia mungetho tukwenda tuhe andu kirira giitheranu nigetha andu itu mataukirwo haria turauma na haria twerekeire ni wega tucoke na thutha tuyuria atiriri budget ira ingi tukoretwo tugithoma ri maumiriro macio makoretwo mahana atia na undu wa mbere uria ngwenda kugweta ni ati tuthomaga budget mipango minene na kiritwo maundu maingi na magemu no mwaka ugithira twikoraga maundu maria maingi twaririirio na tutihotire kuhingia na nikio onani ndarora budget ya mwaka uyu no njuge ati nie ndingimita na githungu no njugire ni ta budget ya guesswork kana ni budget tu ya kwigerereria oro uguo tondu wa riri tungimiu tathaura tu o hanini ni junto kumirikiria muno ri undu wa mbere ndironire ni ati nigetha budget ino ya trilioni 3.6 ihinge wa mbere KRA kana magoti maria monganagio thiini wa bũrũri uyu kwagĩrĩirwo kũnganio magoti ma trilioni 1.8 na ngarigwo atiriri ungirora uria economy ya bũrũri ihana mahinda-ini maya uria andu mahuritwo ni king'uki turi na andu milioni 1.2 aria matete mawira mwaka wa 2020 tu wika ni tondu wa king'uki gia covid ukarigwo mbeca ici cikurogotwo ku ugacoka kuona maundu maria mangi mekiritwo thiini wa budget ati kuga atiriri ati ni tukuhota kunyihia deficit ya bũrũri
kuma gicunje kia 8.7 hari igana tumitware hari 7.7 hari igana ukarigwo na kuo uhoro ucio ukuhotekeka atia na no mwaka tukombe makiria nigetha kinya tuhote kuriha budget ino wachoka ngona iria ndirathomire budget statement ukona ningi marauga ati utonga wa bũrũri ni ugukura na gicunje kia 6.3 niyo twitaga GDP growth ati GDP to ni gukura na 6.3% na no turaumire handu haritu muno GDP mwaka ucio urathirire yakurire na 3.5% ingikeyunanira maita meri atia tungihota kumikuria maita meri atia ngakiuga atiriri na dikiwe either andu aria mandikaga budget ino no gwitwara magitutwarithia rugendo oro uguo na itheru kana gukirisia mamoi magiringa ithu tutoe no ni ndamirora ngona budget ino ti budget eciritio wega tondu irathondekwo mahinda-ini maritu muno na kuga ati ni tugwika maundu maya mothe maratanywo ni ndirona icio tari wauga ti budget yandikitwo wega no kauga warora tatuhe mutaratara wa kwandika budget taru nie gwakwa riria drauga ni ngukiriha nyumba ni gwikona mutaratara wa kwandika budget na ukiri mutaramu wa maundu maya na toguku Kenya ni bũrũri ni thĩ ngima mutaratara ukoragwo uhana atia niguo maikare thi merane ekuru ya tani na timu yake merane o niguo tukwenda kindu kia mbere budget yadegia no guthondekwo kuringana na maundu maria mari na bata thiini wa bũrũri ine na nimo metagwo the budget policy framework iyo ndio yathondekwo ukora bũrũri ukeyuria atiriri ni maundu mariku mari na bata muno thiini wa bũrũri ine taru uguo ngira bũrũri witu ni gukoretwo kwina horo wa big 4 agenda ni gukoretwo kwina horo wa kurwa na murimo wa covid ni gukoretwo kuri uhoro wa kururumukia economy itu ni tondu haria turaumite oguo kiu ni gicunje kimwe kia maundu maria mundu aroraga iri athondeka budget no ningi no mwaka wiyuria atiriri budget iria ndirathondekete mwaka ucio ngiri gwathiri atia maumirira mari mariku oguo ekono wathondekete ati budget ya mwaka ucio urathirire ukahota kugia na mbeca ta gicunje gia trilioni 3.2 na ugakora ona tutinahota kungania kinya hakuhi nuthu ya mbeca iria twatanyite ri uguo no uri performance yo ya mwaka ucio urathirire ni agirwo gugutariria uria ugwika atia uria uguthondeka budget yake ya mwaka uyu uguo nikio ndirauga twagirwo gucoka na thutha hanini tuyuria ukwetwo kuhana atia nigetha tuhuthire maundu maria tuthomete kana maundu maria tumenyete miaka iyo ethirite tumahuthire lessons icio guthondeka budget ya weka atia ya guthii na mbere ningi no makaturore haria uchumi uri haria thi iri uria maundu mathiite mahanite nigetha tuthondeke budget ira digital realistic budget na nikio andu othe marauga atiriri budget ino rathondekirwo ri marona tatari budget realistic trilioni 3.6 Wanjiku agirirwo gweterera ki uri twamba makataru ni ndamba ndatwika ndauga warora urona tari kwigereria maregereria budget ino uguo ni gukimanisha atiriri nie ndita mukenya mukenya wa kawaida no nginagia ndigicoke muhuko haria thiini pio ndute kanyamu tondu igoti no ririhirwo hana hote Wanjiku agirwo ni kweterera ki tobe tuyuria atiriri bwana Jenga mbeca ici trilioni 3.6 ri ciguthie ku cigaitwo atia na mbeca icio cigayagwo maita matano heane na njira ya ihenya muno gicunje kia mbere ni kiria githia kuri executive okay na mwaka uyu executive hetwo trilioni 1.895 gicunje kia mbere githiaga kuri parliament na parliament mwaka uyu irahetwo bilioni 37 ona utuka turaigwa ni rongereirwo irakinya 46 ni mararingirwo gudiada nigetha makihote gwitikiria thirikari yongerere etagwo debt ceiling na nitukwaria icio gicunje gata tugithiaga judiciary nacio mahetwo ngwiciria bilioni 19 gicunje gia kana nakio githiaga counties ni undu wa devolution nacio counties cihetwo bilioni 370 bilioni 370 na kio gicunje gia kana na nikio tukwarangiriria haha githiagera etagwo consolidated fund services nikio gicunje gia gatano na consolidated fund services cio ni mbeca iria makiria irihaga mathiirĩ maria tukombete na
consolidated fund services mwaka uyu ihetwo trilioni 1.32 na hari trilioni iyo 1.32 trilioni 1.1 ciuko tucie cia kuriha mathirĩ maikatu ni kuriha thirĩ tu uguo ni ta kuga atiriri na njira nguhi o hari ciringi 10 iria thirikari ikungania o hari ciringi cigana 10 ciringi 3 ciguthie kuriha mathirĩ hau niho tukinyite katuikare hau muno hau ha mathirĩ ni ndaigua example iraheanwo ni Karo Metumi akauga nitagũikĩrio mbeca thimũ-inĩ yaku wĩna kanyamu kange meta fuliza karega tina karengete tareke tuikare hau ha mathirĩ tukwiruta atia tukwihota atia kwiruta aikorwo trilioni ngima turuma 2.3 irathie kuriha mathirĩ ri twita bũrũri wa Kenya twagũkanokĩra rũcinĩ rumwe tũigue bũrũri wa Kenya nĩ mũhũrĩre ngengere bwana Jenga totugiro cikwenda kuheana kirira kia mung'etho ri turenda kuheana kirira kiega ri mathirĩ ti moru na nĩ wega tukeraga andu ati thirikari ciothe thĩ yothe nĩ ikombaga mbeca ciũria iria mũndũ yũragia ũhoro wĩgiĩ mathirĩ nĩ ciũria igĩrĩ kĩũria kĩa mbere urakomba wĩke atia na kĩũria gĩa kerĩ urakomba ku eke tũndirwo na kĩũria kĩa mbere urakomba wĩke atia ona mũndũ kĩũmbe onawe rĩ nĩ njũĩ nĩ ũkombaga mbeca na nĩ ngombaga mbeca na ithuothe twĩyakĩte na ngombo no kĩũria kĩmũhingo ciothe mũndũ eyũragia nĩ atĩrĩrĩ ndakomba rĩ ndathiĩ gwĩka atia na project yo ndathiĩ gwĩka rĩ nĩkahota kũnjokeria kĩ nĩkahota kũnjokeria mbeca nĩgetha hote kũrĩha mathirĩ thirikari ũmũthĩ ũyũ kaingĩ ũkoraga ĩkombaga ni ũndũ wa projects ira tũrageria gwĩka itiganĩte na nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria kĩũria kana kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ return on investment ROI atĩ ndakomba ciringi 10 rĩ haria ngacikia rĩ nĩ ikaruta ciringi 12 kana 13 nigetha hote gũcokia ici 10 na kinywa nangi hote gũcokia thogora wa ngombo tondu ngombo nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo interest gũtirĩ ngombo ĩkombagwo ro ũguo nĩ ongagĩrĩrwo ino kabaida kanini getagwo interest na rĩngĩ ũtigĩrwo kanyamũ kanini ũguo kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere tũrakomba twĩke atia na ũngĩcũthĩrĩria kaingĩ rĩrĩa tũkombaga ũkoraga mbeca iria nyingĩ tũrakomba projects iria tũrageria gwĩka imwe ti projects viable ũhoro wa ungumania ũgatonya thĩinĩ wa projects citũ ũhoro wa ũitangi ũgatonya ũgacoka ũgakora atĩ tũreka projects citũ thĩinĩ wa bũrũri na thogora ta wa maita merĩ rĩmwe kinya maita matatũ mwarĩa projects yagĩrĩirwo kwa ĩkiuma ũguo kona atĩrĩrĩ akora nĩ kĩndũ tũkwagĩrĩirwo kũhũthĩra bilioni 1 twahũthĩra rĩngĩ bilioni 3 okay no faida ĩrĩa ĩkũrehwo nĩ kĩndũ kĩu tweka rĩ nĩ faida yake ĩgũtarĩtwo na kĩ na thogora wa bilioni 1 ũguo ũhoro wa ũitangi ũhoro wa ungumania nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcangĩire mũno ona ũhoro wa ngombo citũ ũkorwo itirathiĩ kana itirahota kũhingia maũndũ marĩa tũreka atĩa tũratanya kĩũria ũndũ ũrĩa wakerĩ naguo twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ tũrakomba kũ thirikari no ekombe either thĩinĩ wa bũrũri gũkũ nĩyo ĩtagwo domestic market kana ekombe nja ya bũrũri nĩyo twĩtaga external debt na domestic market kaingĩ gũkombagwo bengi kana ona andũ kĩũmbe kũhĩtũkĩra indo iria twĩtaga treasury bills na treasury bonds icio nĩcio thirikari ĩkombaga nacio na ĩrĩa thirikari ĩrakomba mũno thĩinĩ wa bũrũri gũkoragwo kwĩna mũtino ũmwe tondũ thirikari yanjagia kũrũa na mũndũ ta niĩ nawe andũ kĩũmbe na nĩkĩo wonaga wathiĩ thĩinĩ wa bengi ũgũthiĩte gũkomba na thirikari ya gũkora gũkĩte gũko no gũkomberwo mbere nĩ thirikari gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩtũmi nĩ tondũ mbeca cia thirikari itingĩũra no igacoka kwĩragwo rĩ mbeca cia thirikari ciĩtagwo sovereign debt kwĩragwo na thirikari ingĩremwo nĩ gũkũrĩha njenga rĩ nĩ egũcabĩre mbeca maratathi ĩkũrehere mũciĩ kwĩreke ici mbeca ciaku tondũ thirikari nĩ ĩcabaga mbeca nĩ ĩrutaga mbeca ũguo mbeca thirikari nĩko cira gũitiũraga ũguo mũndũ ũrĩa wa bengi rĩ we nĩ woka na thirikari nĩ yoka ũguo ndangĩamba gũgũthikĩrĩria mbere akwamba gũthikĩrĩria kĩ thirikari no ngĩrora mabengi maitũ nĩ makoretwo magĩikia mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa nyamũ ciĩtagwo treasury bills na treasury bonds ũkanjia gũkunderia availability kana wonekanu wa ngombo harĩ ahũri a biacara aya anini na nĩ tũĩ ahũri a biacara nĩyo injini ya bũrũri ahũri a biacara aya anini nĩcio twĩtaga SMEs ĩyo nĩyo injini ya bũrũri acio nĩo andĩkani arĩa anene acio nĩo matwarithagia consumption thĩinĩ wa bũrũri ũguo tũkahana ta twamahatĩrĩria
nigetha ukona mundu ucio athie bengi titirenda kumwariria wega ukerwo urehe maundu matiganite security nyingi ugekirirwo mihinga kinyo gekatia kinyo gakua ngoro karemwo uguo no niko turauga atiri thirikari ire yanjia gukomba mbeca nyingi thiini wa bũrũri ni tumaga ikanjia ire twitaga na githungu crowding out the SMEs na ni wega again twire andu aitu atiriri ngombo ire nyingi ya thirikari thiini wa bũrũri wa Kenya ikoragwo iri ngombo ya tukombaga thiini wa bũrũri iyo itagwo domestic debt andu aingi meciragia imbia iria nyingi tukombithitio ni China ucio ti uhoro wa ma mbeca iria nyingi iria tukombithitio thiini wa bũrũri ono ngirora estimate ira cigathomwo rucio tukuhuthira bilioni 421 bilioni 421 kuriha interest ikatu ya mbeca iria tukombete thiini wa bũrũri na cio mbeca iria tukombete nja kinya icio tutira tukigana cia China tukuriha bilioni 138 koguo mbeca iria tukombete guku nicio nyingi kira iria tukombete nja number 2 ciegoro na hau niho ngukaga tondu iria wakomba guku treasury bills na treasury bonds tari right now ukora treasury bills ciri kuma cirarihwo kuma ringi gicunje ta kia 8 hari 100 o gukinya ringi gicunje kia 12 kana 13 no wathie mabũrũri ma nanja hari ria twitaga concessional lending na mbeca iria iheanagwo ni IMF ta ndĩronire a Kenya makiuga IMF ndigakomberie thirikari again kiu ni kirira kia mũngetho korwo thirikari ikombe IMF gukira gukomba guku tondu iria irakombithio na ringi percentage ya 3 hari 100 icio nicio citagwo concessional lending ku percentage ethi ugikomba aria no irithi no rimwe ukona tondu rimwe tutitaukagirwo wega ri tukakioya mathigi tukauga tutigakombe kwa IMF korwo tukombe ki wera thirikari igakombe ku nwe gukomba guku tondu no makamishara irihwo no makamundu maria mangi magirwo gwikate mekwo uguo itakwira mundu tiga guthie vengi kana tiga guthie sako thie gwe Shylock ni uguo nigo turera thirikari yake uguo icio mbeca icio cia nanja ni ikoragwo rimwe ciina raithi na no cio mbeca iria waigua cia gwetagwo rimwe cietagwo Eurobond icio nacio ni mbeca iria ikombagwo mabũrũri ma nanja no itikombagwo IMF na World Bank kana thirikari cia nanja cikombagwo andu kiumbe thoko-ini yake ya nakuja na ngwiciria ni kurari na riendekithia riraheanitwo ni bunge mwaka uyu ria kuga ati turenda mathiirĩ macio ma nanja makorwo mari maingi gukira mathiirĩ maya maguku in fact ma proposaga kugie na ratio ya 57 to 43% ati 57% ya mbeca iria tukombaga ciume nanja 43% ciume guku gitumi nigetha riri thirikari eherere ahũri a biashara nini nigetha we uri ta jenga okorwo uri na kabiashara gaku kanini uri onaga bengi iratinda gwaku ikigeria guguthaitha reke tuguteithie kuongerera kiganda giki reke tuguteithie guthondeka mugunda u reke tuguteithie gukombera mbeca nigetha wararame na riu wanjia kwararama ri ni kwagia mawira utonga wa bũrũri ni wanjia gucoka o haria ha Wanjikũ uhoro wa trilioni ici 3.6 ukumuringa atia tondu nake mwitia wa igoti no ariuka Wanjikũ na maundu matano gucemania namo mwaka uyu uroka na akanjia na migate akora ndikani uthomete budget statement migate ni rekerirwo VAT uguo mugate ni ukwamba ugie goro na mugate ni twi riu tondu andu aingi ni magitwikiria mataoni na matura-ini ona icagi-ini riu turiaga migate uguo kiu ni kindu gikwamba kiringe a Kenya na njira nene andu aria no mahuagia kiraiku no makwaringwo aya manyuaga njiri acio no makwaringwo na no acio maringagwo mwaka no ndu makiendagwo manyihanyihie kana matige uguo thigara ni ikwambatira kindu gia gatatu nduthi igoti riria rihagirwo nduthi igioka thiini wa bũrũri na ni wetagwo excise duty ni kuongerereka uguo anakira marahota kugura nduthi ni ukuona nduthi cianjia kugia goro kana ukui wa nduthi ugie goro na ukui wa nduthi ni ututeithagia muno matura-ini uguo kaune kaundu ka gatatu kaundu ga kana andu aria nao makoragwo na makiendia indo kuhitukira internet kana kuhuthira digital nio metagwo digital service providers nao ni maroekerirwo VAT uguo nacio iria tuguraga thiini wa internet ta andu aria metagia irio na thimu andu aria imaikombaga mbeca na thimu kana maguraga indo kuhitukira thimu kana kuhitukira internet ajumia na aria angi nayo motungata macio ni makwanjia kugia goro uguo Wanjikũ ni akuringwo hau no ndu wa gatano ni ho ndirona Wanjikũ akuringwo muno mwitia mbia wa igoti
aretire gwakĩringira Wanjiku mũrango gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ũngĩrora budget ino yathondekwo KRA ĩrendwo yũnganie tririoni 1.8 na matirĩ makuhĩrĩria mbeca icio rĩkanarĩ thĩinĩ wa rĩkanarĩ ũguo githĩ to mwaka magĩkĩrwo pressure magĩkĩrwo pressure githĩ to mwaka makĩringaringe mirango ya horia biashara nini yaikio ikagia rĩngĩ yaikio githĩ ikagio rĩngĩ rĩu nĩguo gũkorwo kuhana ũguo mũhuri wa biashara o ũrageragia kuma kĩng'ũki-inĩ gĩa covid na kũgeria kwĩyũkĩrĩria ningĩ wahota kuona ningĩ nĩ wanjia kũhatĩrĩrio nĩkĩ nĩ magoti ũguo ti hinda ihũthũ harĩ Wanjiku na ngwĩciria thirikari itũ nĩ kwenda tũgĩthondeka budget ici tũkageria kuona andũ aitũ harĩa marĩ njĩtĩkĩria tu ande tongorie o nĩguo ĩno nĩyo budget ya mũico ya wathani wa president rĩu twakĩũrania atĩrĩrĩ budget ĩno rĩ tondũ kwakĩota hihi gũgĩkorwo nengĩ next year I don't know legacy yake na maũndũ megiĩ big four legacy yake na maũndũ megiĩ gũtwara bũrũri ũyũ hadena nene gũkĩra haha legacy yake na gũtiga atĩ ciringi nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mũhuko wa Wanjiku nĩ yamũkinyĩra harĩa nĩ ũkĩrora we wĩta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga nĩ ũrona atĩ gũkinyĩria hau tuge oguo uga ino niyo budget ya mũico ya mũgathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nakora ni agakorwo ari president ya mwaka ũyũ ũngĩgĩthomwo rĩ agakorwo agĩtigairio mĩeri 2 ũguo tokora hiyo igake implement on mũndũ rogoka thutha wake na tũgĩcũthĩrĩria big four agenda na nĩ wega kũtũririkania andũ aitũ big four agenda yugaga atĩa yugaga ũhoro wa affordable housing kana nyũmba itarĩ na thogora mũnene o mũndũ akorwo na nyũmba njega decent itarĩ na thogora mũnene nĩ yaragio ũhoro wa universal healthcare kana andũ othe makorwo makĩgĩa na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ yaragio ũhoro wa food security kana ũhoro wa kuga atĩ ithuothe gũtirĩ mũkenya wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kũrarĩra na kĩndũ gĩa kana nĩ ũhoro wa manufacturing na twerekagĩra ũhoro wa gũthondeka indo nĩgetha tũhote gũthundũra mawĩra marĩa nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ ũngĩrora budget ya mwaka ũyũ rĩ big four iraheirwo bilioni 135 no ciguĩke ta irĩ mbeca nyingĩ no kau rĩu nĩ itata iria-inĩ njigũra kwĩragwo drop in the ocean ũngĩrora maũndũ marĩa twatanyĩte gwĩka na nĩ wega hihi twambe tũrore report card ya big four hau tũkinyĩte tondũ big four nĩ kaũndũ twanjirie kwaria mĩaka ĩho mĩhĩtũku nĩ wega twĩyũrie report card tũngĩrora ũhoro wa affordable housing tũkinyĩte ha akora ndirahĩtia ngwĩciria twakĩte nyũmba iria ciretwo cia affordable housing tondũ warĩ mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba 500,000 ngwĩciria nĩ ũraririkana ngwĩciria iria ndĩku nĩ 1,370 iria irathiĩ na mbere nĩ 3,300 ũguo tũgeretie mũno tũgũkorwo twakĩte nyũmba ta 5,000 harĩ nyũmba 500,000 ĩyo nĩ ta 1% performance ũguo kona hau ti hega no tũgĩcokerie mũgathe president ngatho tukiuge hi nĩ arahotire kũiga mũthingi ũrĩa ũgoka gwakĩrwo nĩ arĩa magoka thutha wake economy magakorwo makĩenda gũtwarithia mũbango ũcio wa wa affordable housing tondũ nĩ kũgĩte na policy ithondeketwo itiganĩte ciũrĩa andũ mangĩheo mĩgũnda ya thirikari andũ private sector nĩgetha mahote gwaka ũrĩa tũngĩhota kũgĩa na technology cia kĩrĩu cia gwaka nyũmba citũ na raithi kũrĩa tũmaũndũ twega tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũngĩrora agenda ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ ya big four yarĩ ũhoro wa universal healthcare kana ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ oro wothe ũtarĩ na marĩhi na nĩ gwekirwo pilot thĩinĩ wa county 4 nĩ ũkũririkana mĩaka ta 2-3 mĩthiru ndiraririkana county ciothe no nĩ njũĩ Nyĩrĩ na Gĩthumo ciarĩ ho na mũbango ũcio of course wakĩrĩka pilot ndwahotire gũthiĩ na mbere twarikia guthuthuria na gũkĩbanga maũndũ marĩa twabangaga tũtiahotire gũthiĩ na mbere rĩu tũcokete kwa NHIF no kona thaa ici mũbango ũcio ndohotete gũkinyanĩra na njĩra itheranĩte wega na ndirona ta mĩeri ĩno mĩtigaru ta tũgũkorwo hihi twaũgathĩkania na njĩra ĩkinyanĩrĩte woka uhoro wa manufacturing ucio na dio dingiuga atia tondũ ndigua atawaragĩrĩrio okay twoka uhoro wa kana wa food security mibango ĩrĩa twarĩ nayo ya Garana Kularu na kũrĩa kũngĩ twabangaga gwĩka irrigation
na demu iria twendaga gwaka ni mukiura gwathire itiathire wega wakiona naguo mubango ucio wa food security ni uthararite na jenga ujitikirie njuge na ngwiciria ndothe ni moya ati mwaka uyu mbura ndinaura wega uguo haria twerekeirwo ati handu hahuthu when it comes to food security kugukona wagi wa irio kwata kugia na wagi wa irio na kwaga mahuti ma ng'ombe tondu itwaranaga uguo tondu ithuĩ tũrĩ arĩmi twagaga itha irio na cio ng'ombe cituikaga gĩa kũrĩa rĩu tukanjia tukanjia gũkĩhũta ithuothe na mahiũ maitũ uguo ndĩrona ta gũtaga gwĩ kwega tiga hi mbura ĩno nini ĩkiurire na njĩra njega uguo karora tũngĩhana report card yothe ya big 4 digwiciria turi na score ya iguru muno na president akiri ona mwaka ungi umwe mutigaru ni tukiuria gugika tondu akiri na andu ara makimutaraga na tutingikimwiciriria no njuge hau tukinyite report card ti njega ndaguthikiriria muthuriti wa Ndetori ndarikana rwimbo ruinagwo ruriye ruru ni rutumanu duma dumu twerurie-ini rutumanu tondu ndathikiria maundu maya mothe gutinaura gutineka atia trilioni 3.6 Wanjiku nake no egucokwo guku kibeti-ini giake erwo gathagathura hena kamwene ni ogothe na tukirikia tugitiriha ungienda kwira Wanjiku atia akihariria ukorana na maundu maria me mbere yake gwiciria kono turania atiriri woria kana kuri na gaceneni mbere kana kuri na mbere gukuhana atia gwice twagwo kuyuria ni maundu mariko twagwo gwika ta bũrũri nigetha twirute irima riri twikorete tutonyete tondu kwiragwo ungikorwo kire irima-ini ri undu ria wa mbere mundu ekaga ni uriku ni kwamba gutiga ukiririkia ni ndungikorwo ri irima-ini na kurikia ureka atia nigetha ukihota gukiuma no riu rimwe twikoraga irima-ini taruta mwaka uyu ngirora nigetha budget ino tuhote kumifinance no tugukomba ringi makiria na makiria riu tugukomba Kamau nigetha turihe Chege tukombe Mwangi nigetha turihe Kamau tukombe Jenga nigetha turihe Mwangi riu wagithii uguo kenjaga irima no ngithii kenjaga irima uguo ri wahata kwa ukinya ukore ni ukinyire kwa neighbor akwira ndu kwenja guku nona ruo thirwo ni gwa kwenja nigetha uthinge kiri nigetha uthinge riu ringi uguo ri twagwo gwika atia I think undu wa mbere ri ni kwamba kugia na iria ndingi tohoro wa kwinyitia mucibi na bũrũri utwaragi horo wa kwinyitia mucibi no tutinyitagia mucibi tondu warora no tuhena maundu simple ono ngirora mitoka ya atongoria itu uria maumagwo thutha ukona mundu umithutha ni mitoka 5-6 ndu icio no bia na ni andu andike riu tukiaragi horo wa kwinyitia micibi no mituria tuikaraga ta itonga ona ira kwina thina ona ira kwina thina bũrũri-ini no horo cio wa kwinyitia mucibi to uhoro-ini wa kuria nene ni level ciothe cia thirikari number 2 tunyihanyi horo wa uitangi na ungumania tondu kinyaira tukarikia kurwa bara ya uitangi na ungumania ona trilioni 3.6 cingiuka tunua no turia na iko ciguka cierekeirwo uria tukoretwo tukierekera kinya mbeca imwe tukombaga tondu wanaigua mbeca ikombetwo cia project handu ha project igekwo ukaigua ni ciairwo na twina macira ta macio igoti-ini undu uria ungi hi twagirwo ni gwika naguo ni kugeria oria ngugite kabere kugeria gucokaniria mathiri maitu nigetha kwa twina mathiri maya twakombire ma mbeca nyingi muno ri tugerie kuma replace na mathiri ma mbeca nini okay mathiri matararihio goro muno na nikio ngwiciria ono horo wa guthi kwa IMF na World Bank na kuria kungi ti uhoro muru kono ituteithie kuritaya ino domestic debt iri na goro muno no na ke mundu gwito Wanjiku ngwiciria thirikari ni agirirwo kugeria kwiyuria atiriri tungihota kururumukia utonga wa bũrũri na njira riku uguo no makatuyuria atiri ni incentives iriku ni programs iriku tukugeria guthondeka cia kururumukia utonga wa bũrũri mwaka uyu uroka na ni ngeciria stimulus iria ya mbere thirikari yagirwo ni gwika ya bata muno na ni nguriganirwo ni kugeta ha mundu gwitwo Jenga ni uhoro wa andu aitu mathecwo cindano the stimulus package na ndirenda kuga cindano niki ungirwa mabũrũri maya mananja Ngeretha ona America na aria angi ni manjitie kuhingura economy ciao
after king'uki gĩa corona gĩtũmi nĩkĩ nĩ mahotete gũtheca andũ ao cindano ino ya covid-19 gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa 60-70 harĩ igana ithuĩ nĩ hingo tũrakinyiria andũ milioni 1 ona second dose nĩ hingo ĩranjirie na nĩraigua tũtirĩ na cindano ũguo ko kũrĩ mũbango ndingiuga wĩkĩrĩrwo mũno na wĩkĩrĩrwo narua ũrĩa kwahotekeka nĩ mũbango wa gwetha vaccines nĩ ithihoywo nĩ ikombwo nĩ igũrwo o kũrĩa ikauma tondũ konjenga no tũthecwo ithuothe between ũmũthĩ na rĩngĩ mweri wa December January ĩgĩkinya no tũhingũra economy biũ wenda kũruta biacara yaku kinya kĩroko ũhoro wa kabi ũthire ũhoro wa andũ gũtira makĩhingĩrwo mĩhaka ũthire ũhoro wa andũ kwĩrwo matigeke ona no ũthire tũhote gũcokia economy na njĩra njega ũguo na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa budget ĩno nĩ ngenire mũno kuona waziri nĩ ekĩrĩte bilioni 25 bilioni 6.5 cihoro wa vaccines kana ũhoro wa kũgũra chanjo ũhoro ũcio nĩ wongererwo kinya hihi mbeca makĩria no geria gũtengerio mũno tondũ andũ aitũ othe tũngĩhota gũthecwo tũgĩenerere to hard immunity nĩ tũkũhota gũcoka mawĩra-inĩ maitũ onarua ũrĩa kwahotekeka na ngwĩciria hau no ndĩrona kanya karĩa twĩnako ga kũrurumũkia ũtonga wa bũrũri rĩngĩ na tũcoke harĩa hihi tũrarĩ ũcio ĩyo nĩ thirikari niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ha nĩ harĩa heragwo njigua na gĩthũngũ andũ makiuga every man for himself and God for us all ũrĩ ta Wanjikũ rĩ nĩ ũkĩre kĩroko tene ũthondeke macani maku ũthondeke kahũa gaku ng'ombe yaku tigĩrĩre nĩ ikarĩte wega akorwo wĩna kabiacara gaku geria kũroka tene geria gwĩkĩra kĩo ũrĩa wahota geria kũnyitia mũthiori ona akora nĩ kũnyitia mũcibi ona akora nĩ mũciĩ nigetha tuhote na ari kuhonokia tubeca tunini thĩinĩ wa mĩciĩ niga tuhote gũcokia biacara citũ niga tuhote gũcokia mĩtũrĩre itũ ũrĩa rahanaga tondũ ngwĩciria haha twerekeire ndona maũndũ magĩkorwo marĩ mahũthũ mũno ũguo no mwaka ithuĩ at individual level o mũndũ agerie kwĩnyitia mũciĩ no nyende tuthiĩ na mbere mũno nĩ ndona andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra wagithio mũno nĩ Nyokabi no ũkoragwo chair lady wa ahũria biacara othe kũrĩa Nyamakĩma akauga nĩ akũgeithia mũno ndona mũthuri ũgwĩtwo Pastor Joshua nake nĩ mũtongoria mũnene na pastor mũnene mũno kũrĩa Kinangovu nake akauga no egũgwĩta ũkorwo ũkĩruta andũ ake acirika ake ũhoro wa kwĩnyitia mũthiori asante thank you ngatho nyingĩ mũno na wacoka ũkĩmageithia na no tũgũcaria tũthiĩ na mbere na kwandĩrĩria yathomwo no tũgũcaria tũke rĩu nyingĩ tũmĩrore tũmĩthathaũre ũtwĩre nĩ haha na haha na haha thank you Jenga na orĩngĩ nĩ gwĩcokeria ngatho eroreri aitũ na oguo ndakĩona tũgũthiĩ na mbere na kũmatara na gũkĩmahoera kĩrathimo kĩa Ngai ona gũikaire ũguo kũhana rĩ tũrĩa andũ aitũ matigakue mwĩhoko Ngai no arĩũka no agũka amen asante sana ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tuma na mũthuri ti Geoffrey Wadeto nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga na otoguo auga tukwanjĩrĩria niĩ nawe twambe twĩnyitie mũthiori ona tũgetagĩrĩra thirikari nayo ĩke o kaũndũ ndikuongerera kana nduta mũrarie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime ndauma haha niĩ ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa 98.9 Inoro FM mũciĩ wa Tugi Notana twĩna njamba ya wĩra. Good night and God bless.